Amemba KANU kuma Kirinyaga na Nyeri maugite ati mubango wao ni gucokia ngumo na igweta iria kiama gia KANU kiari nayo miaka-ini ria bururi utari na ciama nyingi na riria njogoo ya KANU ya kugaga ikaigwika kunene. Ni nyumba cito cia kwiyakira igwanja-ini, koguo ni nyumba iria nkuru no kubaka rangi na twambiririe kuruta wira. Etiganirio ndi andu ni hindi andu maracoka ni monete kuria morite nitagucoka ta prodigal son orite muchiru gucoka macokete ari aingi. Makiaria hindi ya icera wabici-ini ya Kiruguya iria iragwirirwo ni muti, amemba kiama giki kuma kaunti-ini cia Nyeri na Kirinyaga ni meranire kunyitanira kuhingura wabici cia kiama iria ciahingirwo icigo-ini itiganite na guthie na mbere na kwandikithia amemberu. Ni maraigurie tutire na wabici ni gwiririo ni muti na moka gututeithia muthenya wa umuthi. Ni hingure already wabici no kuriu ikwambiriria ku revival na kuhingura mirango afresh. Maugite kuona ni hindi uteti wa ciama nyitete thinga mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 KANU irandikithia amemberu niguo gwikira kiama hinya na kuongerera uge wa kio mbere hindi na thutha wa githurano kinene. Mwaka uyu December mwicho tuthiete almost 50,000 tuikite registration ya kiama gia KANU tondu andu marenda kiama kiu muno. Meranĩire ati magutigirira wabici cia KANU gitaro-ini gia gatagati wa bururi ni ciariuka niguo guteithiriria kwarahura na kwendia kiama kiu kuri andu othe akuru na ethi. Andu mahote kuingira othe nginya youth nginya tumia nginya andu ari angi othe are welcome. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wini Kimani.